Thank you, karibu sana kwa Moroto FM thaa ici na 24 thaa ithatu cia utuku na niko kwirite mugeni witu of course ni honorable Maina Njenga ni mutongoria na chairman atugeithie na twira by the way thini wa Facebook ya Moroto FM no thi hau no share na nigetha uhoro uyu ukorwo ikinyira andu ingi muno muheshimiwa kwero atia good evening gutire na uru ni ndakena ni gukuona ona ni ndakena na gukinya guku guku thi ndoka nduri woka ndona ni guthaka muno ni kwina maundu mega yes ndona kwina muoroto akiriguo nyamwiretwo muoroto FM ni na muoroto akiriguo andu ni ingi muno magwetereire ma millions kuma bururi witu wa Kenya ona gwata nja wa bururi wa Kenya na gwendo mageithie twambiriria hau uguo githitiguo ithe muthikiriria Mount Kenya county ciothe Mwambatha twikurero Dorothy kila mahali mageithie wa mbere ni ngatho ngucokia ni tondu wa kunyamukira thiini wa kituo giki kia Moroto FM yes na ni ndenda kugeithia thikiriria othe ya Moroto FM ngimera maikare na thayo mathikiririe kirira giki tugukorwo tukiaria haha na mamenye ati ni tumendete na Ngai amarathime aria metoro marahuke nä u tå hote kwaraniria na njä ra yagä akiriguo karibu sana gä thayo akiriguo muheshimiwa tå kambia na rä rä kä å ria njå atongoria othe bå rå ri tumä te kå tå kinyä te kå na tå rorete kå twä ta bå rå ri tå rorete kå tumä te kå tå kinyä te kå na tå rorete kå ta bå rå ri yes ngå ciria kå rä a tumä te rä tuthikiumä te kå rä a bå rå ri wa rå irwo kå rä a kwa mau kå rä a mau yagä thire kå rä a må titå mä aka må gwanja bå rå ri å gä gä coka å kä heo wä yathi waheo wä yathi githä tå tiakä onire må ndå gwä two må thuri ti Jomo Kenyatta na tå kä ona wathani wake na nä wagä thire mä aka 15 tå tiagä cokire tå gä korwo twä na Moi Moi agä twatwarithangia agä korwo na maå ndå mega na moru mothe no mega na no marä o maitå hä ndä ä yo ithe tiguo twakä rä na caria iria cia tå hinyagä rä ria ona redio ici må kä rä nacio rä ithe ciakä rä hinge hä ndä ä yo tå tiagä thikagä ria å horo wa KBC redio KBC na VOK tå tingiaiguire kä ndå ta muoroto tå tigä å kä te tå kä gä ana wä yathi section 2A ndä akä eherire na maå ndå magä tuä ka rä u nä multi-party na rä u nä tå gä å kä te nginya rä u haha tå roka kwa Uhuru na rä u ndirakä igua twä kå ngä ithu tirakä rä mwena å rä wa Azimio na angä marakä rä bottom up na Kenya Kwanza o å rä a kå ragä thire toguo kå gå gä ikara na rä u githä må ndå ndagä ikaraga å rä a kå rä å kä rä oro å guo rä tå rakiuga bå rå ri å rä a na thayå andå nä mathire ithurano na ithurano igä kä rä ka thutha wa kå rä ka rä u githä ti gå gä twarithia bå rå ri na mbere na hau nä ho tå kä rä hau hora na nä tå kiumä te harä a ha maandamano nä tuonire bå rå ri ndå rathiä wega tiakä ambire gå thiä maandamano baba agä kiuga tå thiä maandamano rä u twathiä maandamano maandamano timo marakä rehire å horo wa kwaranä ria dialogue Kenya Kwanza äragä cagå ra andå må gwanja na baba na ithuĩ tũracagũra andũ mũgwanja nĩgetha rĩu andũ mathiĩ metha-inĩ rĩ tũkĩmenya nĩ atĩa tũgũkinya hau mũnene tũcoke rĩrĩ kũrĩ na mũcemanio wĩrĩga gũkorwo naguo kũrĩa mwena wa Murang'a County harĩa Keno na ngĩona ũkiuga no wende mwethane na deputy president nĩgetha mwaranĩrie nĩ mwethanĩte hihi tũtirĩ tũrethana no nĩ ndakĩmũtũmĩire kĩama ngĩkiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ no wa gũkũ Mt Kenya rĩ na no aragĩthiũrũrũka o Mt Kenya ĩrĩa ndĩragĩthiũrũrũka rĩ na araria ruga o ĩrĩa ndĩraria rĩ kwĩna thĩna ĩrĩkũ tũngĩkĩona na akĩnjĩra thĩna ũrĩa akoragwo naguo na niĩ nĩkĩ kaĩ mũkoragwo na thĩna mwĩna mũhecibwa deputy president ndũĩ rĩu rĩrĩa andũ mekwambĩrĩria gũikanĩria mĩario ararĩria mwena ũyũ ũyũ angĩ ararĩria mwena ũyũ andũ matikĩrĩ maraiguana biũ nĩguo no rĩu rĩ tũgũkĩhoya Ngai atũteithie atũhe ũrũme ũcio thĩinĩ wa Mt Kenya andũ matige gwĩciria kũrĩa ciaca mararĩ ndĩmeciria ũhoro wa thayũ koguo kwĩna ngayũkano Mt Kenya kwĩna ngayũkano twarie ũhoro wa kwĩna ngayũkano nene mũno Mt Kenya yareho nĩkĩ ngayũkano ĩno rĩ wa mbere ithuĩ tũtiakĩrĩ mwena ũrĩa wa Azimio tũkĩra andũ
andu a Kenya Kwanza hatire handu murathie na wa Kenya Kwanza makirugama mwena uria makiuga kuri tiri gundu kurarathie enye makamwira gutire kuri murathie magagitwita aguruki na ithe tukauga nao ni aguruki hindi ya aguruki we tiari hindi no ya kiri ya nasa ciothe ni cia kugurukanira okay ni sawa basi hindi yothe athie aciaca ri andu ni magurukanagira okay no tukakiuga atiriri thutha wa maundu mothe ri ona mucii na andu muturi na mutumia andu ni manegenanagia no matiaga guturania hamwe andu ni macaragia thayu na kiria ki bata thiini wa bururi wa Kenya ni andu magie na thayu tondu andu mena thayu ni mahotaga gwika biashara ciao mahotaga guthomithia ciana ciao na ciana icio igathoma igacoka igoka ikamateithia barabara ciakagwo andu mageka biashara na andu magekirwo thitima maundu makagira riu macio nimo mahoya maitu kwa thaa ici tondu no nginya bururi uthie na mbere na bururi ndungithie na mbere gutari na thayu na thayu ucio niguo turahoya mwathani aikire thiini wa ngoro citu na acoke ekire wendo na urumwe tondu niguo wagite thiini wa kirima tondu andu ni makoretwo makahugukanira tariu warora okorwo ni Gikuyu-ini ri kwina ciama kwina andu mareta kiama kwina andu mangi mareta Kikuyu Council of Elders da ona ngiuma haha ri kumete he muthuri hau wa vice chairman wa kiama Kikuyu Council of Elders na muthuri ucio ni muthuri wa bata akunjiraga uria tungithondeka thayu uria tungithondeka micemanio nigetha tucokanirie anake na athuri makome kindu kimwe ndakimwira nie ri ndambite gucokaniria athuri mareiki nigetha twambe tucire cira mwega no riu nindirona micemanio uria tugwitia ri tugwitia micemanio wa atumia na micemanio wa atumia matigukihorehwo ni athuri ao uguo ni turacokeria Kikuyu Council of Elders muno ngatho especially muthuri wiho gwitwo chairman wa cira wa Kiago na engineer Muthoga ni tondu wa gwiciria riciria riu ria gucokaniria thuri na ciana ciao twakiuga atiriri ona tungigithie tukirora mwena wa kuruga mwakari tugithondeka mucemanio ungi hau that is true ha Mt Kenya munene muno gukira riu ucio turari naguo keno riu nigetha athuri othe aria meitaga a Mt Kenya ri mundu wothe wina miaka 18 guthii na mbere nginya 150 ri tucemanie hau mena atumia ao twaranirie tumenye nikii giki tariu ngirora mundu witu ri akorwo ni andu aya a Rift Valley ri makoragwo me very serious me thutha wa William Ruto that is true thiini wa Rift Valley na no tugire nginya kiama giki kia Kenya Kwanza ri kihumo ni ku Rift Valley ni kiumete ku Rift Valley na kiauma ku Rift Valley ri tukona andu acio ni mahurire kura wega muno magacokanira wega thiini wa kiama kia UDA muno ucio na ukona rurire ru ni rwacoka wega muno warora mwena wa Githumo na kuo ri na wandu mahana ta andu a dini mwena wa baba nima marumireire baba na makoroga makuite nake pio na ithe tukoria atiriri ithe tai twarogirwo no tareke nguri muheshimiwa no gwetwo wega muno tuiga kwina ngayuko na Mt Kenya na nima by the way tutionaga nduriri ingi kwina maundu maya ma wirano wa gisiasa andu gukanirira makoragwo mena urumwe lemi aske ngayuko no ya Mt Kenya ri yareho ni gukorwo kuri na mwaho wa Azimio aria macindirwo na mwaho wa Kenya Kwanza kana ni wirano in positions nguga atiriri kuma kiambiriria ri mukuyu ni ambe ya Gitonga tondu no wambire kuoya thirikari hindi ya Jomo Kenyatta akiga indo muno ni mundu agia indo muno ni aturikaga that is true iyo kiga indo muno ni guturika akacoka akorwo very proud maundu make na agakorwo very reserved riu na tugicoka tukiingira njohi-ini tuingira njohi-ini na raha nyingi kiria twaturaga nakio thiini wa Mugikuyu ri gikiaga uguo riu kuria twathiaga kuhoya kirira thingira ri thingira tutithiaga uguo na unity ri ni yagaga riu twatuikire tucemanagia irabu-ini koguo gwiciria koguo ore twina indo nyingi nicio iratuma tukorwo twina wirano tiguo riu mundu akona uria ungi ndari bata
Tariu ngerora tariu kuria tuikaraga na guku mwena wa Kendari na kuria kungi na Lavington na guku ri no ikare ona mweri utari wona your neighbor tondu we aumaga na gate yake agathii riu tiga gukorirwo kwina maombolezi ri mungigicamania ku kana mahoya kanitha-ini hatiri handu muracamania riu uhoro ucio wa uiguano ni wambire ugithie thi na andu uria maturaga meciragia uhoro wa Ngai wao magicoka thi thiini wa witikio na korwo ni mari ona witikio ri ti uria serious piu tondu in fact maathani maria Ngai atutigeire ri ni maathani 10 na korwo no tuhingie maathani macio ria mbere wendani ri ni kindu kibata muno. Tariu for example ri ndirona andu mena ng'aragu kundu na kundu na kwenda itonga nene muno thiini wa Mt Kenya no gitonga kiu no gikorwo kina hinya muno guteithia muthini ucio thi mutiraiguire nginya na guku mwena wa Mavoko muraigua Mavoko andu makiria ma andu 100,000 ni maragire gwa guikara riu ona kunenge mahetwo no tithi haha Njiro ona haha Njiro kwa muthuri ugwetwo Kirima Gilson Kirima ukoria atiriri ona tondu gukiaragio ciothe mundu angeikara handu miaka 20 ri na in fact ona katiba ya bururi yuga mundu angeikara handu miaka 12 no handu hau we ni wage ni kugia na first priority ndwagereire ni kumomorerwo ro uguo no wage ni kuheo notice at least ya mieri 3 nigetha at least no caririo haria ugagithii tondu ni wakirwo hau ti haku ni hakwa kwa factory riu ni wega mundu tariu tungimomora nyumba ino ri ni wega tukuonie haria uguthii gwikira studio yaku riu haria ri tutiramonia haria marathii no kumomora tu na indo igatigwo handu nja riu we ugatigwo ukirira riu ni turoria atongoria aitu aria athure ona tugiciragia uhoro witu ithuĩ enyewe twicirie nginya andu aria mararia thina in fact andu acio mahenetio na hau ri Mavoko ri ti kamba aiki niki kuira gitwaragia 70% ri maumite nginya na kuu Kirinyaga na Embu na kuu guothe riu riria turakira uguo mathina magithii na mbere haria ri tutireka wega nitwage ni gucaria alternative means nigetha ona koneka mugunda kangi kakuoneka kundu kungi ri andu aria turarutana haria ri twathi tukimaikara hau tatari muheshimiwa ri I mean blame game ino rikoretwo iriku muno andu makiblame thirikari ya Kenya Kwanza na andu acio ngwicire kwarekirio na thirikari akiri na hau gabere niguo governor the former governor wa Machakos Alfred Mutua kuri hindi agerete kwandikira EACC marua akamera mathuthuria aria marendi migunda iyo ri mugunda ucio ni wa ki ni wa East African Port Cement kana kiganda gia thimiti na gutire makinya makorire magitacukio no riu tugucitie uhoro ucio wothe tukawirehe nginya kuri thirikari ya Kenya Kwanza blame tuko blame thirikari kana tuko blame kinya aria mari hau Afrika tuge atiriri ono horo thina uyu wothe ndumite haria thirikari ya Kenya Kwanza tondu mugunda uyu originally wari wa Ikamba mugunda wi gwa Ikamba Mavoko na mugunda uyu ni Portland ni yaheirwo yenje mines kou ni Ikamba riri na lease ya mugunda ucio gicoka githira lease iyo mugunda ugicoka gwa Ikamba riu rira ningi uracokire Portland ri nigo turarigwo ni ri tondu riu ri andu maikarite kou na ni macetote nyumba cigakwo kou for 20 years andu makoretwo kou na andu makagura migunda kou riu ona thina uyu umite haria thirikari icio ciothe no riu haha tiho horo kiri muingi tondu haha niho decision irakimikirwo andu makiehere na riu makiehera ri riu thi tokiriro no ngukihoka ni kwagira no agwetwo horo ariri horo mwega muno koretwo campaign ya gukorwo kirehe andu hamwe muno athuri Mt Kenya kihonia kia leaders kana atongoria Mt Kenya nikii nigetha makorwo mena urumwe makaragia rumwe tandu riri ingi uria makoragwo magasapotaga mundu wao hamwe tondu ungirora by the way on social media sorry to say andu aria mokanagirira muno no gikuyu no ithu tucambaragia muno kurumana uhathi thina wa utongoria the same makanitha the same thina riu no gukora ati ni undu wa indo kana hihi thina solution ni nikii to indo ciciki tariu andu ni mararwa wira utongoria wa kanitha ni cingihite muno kakirigwa atiriri kanitha ici ciaingiha muno ri ni Ngai uracenjia kana no
maundu managicenjia riu indo ona ikirwa indo ti njuru ona gutire mundu agitonga ti uru tondu ni akora no hote gwiteithia no riu ni tukwenda tucokie pride itu thi hanini mundu akona uri ungi ni mwega kumukira nigetha tuheana itio na nigetha tuhote guikarania tumenye ithuothe tumite haria Gikuyu na Mumbi na Gikuyu na Mumbi ari muthuri na mutumia uguo ithuothe tumite hari family imwe tungĩikara thĩ twarie ta na mũgambo ũmwe ta ciana cia nyina ũmwe rĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ handũ hega tũheane itĩo na ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo rĩ tũhote gũkũrora maandĩko macio ũguo atongoria aitũ rĩ nĩ tũkwenda tũheane itĩo mũndũ atige kuona nĩ wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ onakorwo nĩ ũrathurirwo na kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ rĩ ũcio ti ũndũ ciama no ta barabara ya gũtwara mũndũ kũrĩa arathiĩ kana matatu ũrĩa wonaga ũyũ nĩ aingĩra matatu ĩno no destination angĩkorwo nĩ Nairobi ciothe nĩ igũkinya ũguo ona angĩkorwo kũrarĩ andũ a Kenya Kwanza kũrarĩ na Azimio kahinda ga gwĩciria ũhoro wa ciama kahinda ga gwĩciria ũhoro wa unity ya bũrũri ũrĩa andũ magũikara wega ũrĩa andũ makwaranĩria na twakĩrio mbeca nĩ igũkorwo ci mũhuko na no tũcietereire tanyitirĩrwo hau mbũrĩki ndagĩka cigana nyiterere ndagĩka igĩrĩ ũkunde tũmaĩ tũcokererie gĩtiguo very nice ũkũrĩ Komoroto FM ũyũ nĩ mũgambo wa ma twĩna mũheshimiwa Maina Njenga ũyũ nĩ chairman wa rũrĩrĩ of course na gĩcokereria of course nĩ gũkorwo gĩkũhe mbeca ciaku na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno nĩgetha ũkorwo gatagatĩ ka andũ arĩa marakorwo makĩamũkĩra mbeca arĩa moima gĩcunjĩ kĩa mbere andũ 30 mũndũ o mũndũ ena mbeca ciake 30,000 rĩu ndĩna gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ 30 o mũndũ 30,000 ũrĩa ũgwĩka ĩrĩ mũnyaka waku by the way na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno kwa M-Pesa kau no kũgacĩra karĩa kahũthũ mũno nĩgetha we ũkorwo ũkĩgwatĩra mbeca ciaku kwa M-Pesa elipa na M-Pesa pay bill number wĩkĩre 973232 account wĩkĩre letter M amount nĩ 99 ũcio nĩguo tigiti waku nĩgetha we ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku ena 41 thaa 3 cia ũtukũ nĩ tũracokereria Muoroto FM mataũni-inĩ mothe marĩ ikeno ũyũ ona Shembeteng kĩrĩa mũndũ akwaheaga yendingĩmwĩra Muoroto FM cieni-inĩ ciothe cia nyeki nduru ikaraha ũhiũ witũ nĩtũikaranagia na thayũ Muoroto FM tũrĩ o kuo ceceni ya nyĩmbo thaka tũrĩ o kuo Muoroto FM ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Muoroto FM tũratherema tarũrĩo tũrĩ o kuo o mũthenya wa gatatũ ciehanda thaa 3:30 cia ũtukũ tũrikaga thĩinĩ wa kĩrĩra na ng'ano cia Biblia ndani ya Kamukunji Mutafania Kennedy Mwangi karibuni sana asante na kiokirira gigatelefone Apostle Dr. Anthony Garuya wa Kingdom Seekers Kitengela kwa itĩna rĩa mĩaka 7 gũtirĩ andũ makahota kwangana nĩ ũritũ ũrĩa ũgakorwo gũkũ thĩ ĩno na maithori na kĩeha na tũng'aurũ na ruo Kamukunji na marĩkia kũgũra muoyo wao na thakame yao Ngai nĩ agatũria kuma hau kanitha waiyĩrwo rĩ na mambĩkũria kana magakorwo wa mbere marĩtio rongo wa kerĩ matirĩ na kaũgũ wa gatatũ matithahĩtie na mũndũ wanja na andũ anja wa gatatũ matihana Mena Rafael Njoroge wa Njuguna Kamukunji Mutafania Kennedy Mwangi Kamukunji Muoroto FM Faza Kiunga Basuba Shela Mkomani Hindi Mkunubi Hongwe Witu Bahari Lamu East Lamu West Woko guothe ni Lamu County Ithuĩ Muoroto FM tũkĩte na mũrurumo mũnene ma Mugambo wa manemo kinyoe Muoroto FM Tunyite wega na ngengeshwa ya 87.6 FM Muoroto FM 87.6 FM Muoroto FM Mugambo wa ma 87.6 FM
Thank you, karibu sana kwa Moroto FM na 44 thaa ithatu cia utuku. Kamukoji ni utafarira, asante sana ni gukorwo we wi muruna wa kamukoji mahinda mari mothe Monday to Thursday, asante sana o kuria uri thini wa county citu ciothe 47. Thank you very much. Nagagutambura muno ningi muno marandika kora kwa Facebook na twi Facebook live ugithi hari uguo he Moroto FM twi live na twina muheshimiwa Maina Njenga uria witwo Gamu Karimi. Thengi muno wikora mwena wa Gatwe. Rafael Njoroge wa Njuguna ningi muno marandika muria witwo Jose kuma Githunguri. Kwina Jack kuma mwena wa Thika. Muria witwo Maina wa Mataiga, asante sana. Muria witwo Kevin wikora mwena wa Nyahururu, thank you very much. Ningi muno muria witwo Nyawira wikora Thufiri ni kuria kwanyu muheshimiwa. Thufiri ni kuria gwitu kondo kweli wale ingi muno. Laikipia. Laikipia. No Ngai no munene of course. Ko tuturagio ni mwathani. Na gutiuraga mbura nyingi. Kae Thufiri imwe no ri. Thufiri wauma Nyahururu ri. Uthie ugukinya Kinamba. Kinamba ya. Coke uthie nginya riu Thufiri tauni. Na ni kuri nginya Marani na kumbe. Marari. Marani. Okay. Ko Marani. Ko tikuo bara gikoragwo iroreire. Ya wici wa mahiu na ki. Wici wa mahiu. Na maundu maingi. Kuri andu angi matari mona wiathi na kuu. Ngucia ni mari wona Ngai ateithia. No wi mutongoria na umite Laikipia. Koguo ri we wi gitumi kia mbere nikio matonete wiathi ki mutongoria kuma Laikipia muheshimiwa. Aria me kuu ri ndio meite-ini. Na mena matharaita ma kurangira andu. Na mena mbeca na kila kindu. Riu tondu kuri aria magituikire ni ori. Gitiyo kahinda-ini gaka makirugamirire. Kinya makiremwo ni wira tugiuke. Good. Tucoke thini wa direct. Tucoke. Na no githio ni aheshimiwa aingi muno ni tukumagweta baadaye. Ari kuri acio. Ni aingi marengo mathoma haha baadaye muheshimiwa. Na ni ndamageithia aheshimiwa acio. Ni njuaine na ingi. Nginya muria witwo spokesperson wa thirikari Isaac Kamwa ura murata wako muno. Yoka hau maita maingi muno hau ikari. Kimwiro na ni ndamugeithia muno. Eni. Na riria retire nake ahe wira ucio na ni ndui na ngihote onaguo. Mwarimu karu wa thirikari. Gigi kihoto onani. No hote. Tucoke thini wa ni kugwetete kaundu kegi dialogue kana miario iria yambikitwo gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio. Na ndironire muheshimiwa Raila Odinga akiuga aikorwo garama ya muturire te gukorwo ikurukite draft iyo yari kari ndagakorwo agikira kirore ni undu wa garama ya muturire. Indo ni ikoretwo ihembite muno by the way to hindi no ya thirikari ya Kenya Kwanza ngugicirio na kindu last 3 years toro burete kiriga kura miaka 3 mithiru thogora wa mutu maguta ni mabatire maundu maingi mara makoretwo mari kuo. Ni kendo rame thini wa Azimio maratindika thirikari no muno no horo wa garama ya muturire na maundu makoretwo mari kumuheshimiwa. Nake tuge atiriri ti andu a Azimio maratindika thirikari. Andu othe ni ahutu. Na garama ya maisha ndiri kuria kwa Azimio bururi-ini wothe. Aria ni mbu marauga makiugira aria angi nao marenda maugiririo nao. Uguo ri horo wa maguta ri ti thiri. Maguta matirahaica kuri Azimio maraiki nima marahaica kuri mundu wothe. No nakorwo kuria maguta maumaga nikuo thina uriri. Riu ni kwari uhoro ucio wa kuruta tubeca tunini twa kurugamirira andu subsidy nigetha maguta mathie thi. Uguo kira twarariria ni kuga atiriri maisha maya matie guthii iguru uguo marathi. Agikorwo uria mwatwiraga ni mugeka niguo muragika mwagire ni gukorwo mugika ri itho na tutirauga mweke undu mugeni uria muga ni mugeka ri mutigike oro uguo na andu ni maguikara thayo. No muheshimiwa tariu thirikari ya Kenya Kwanza ina mwaka umwe na mieri iri kumenya kio ya wathani. Niguo gutire maundu mega mekikite magitamburika kana muthikiriria ngirwo ungimwira haha tha ici maria riu tangible. Reke tuge atiriri kuri maundu mega gutiaga maundu moru no macio mega ri bado mari okuo. Tondu kwa nginya hau tutikiri ona thayo. Nima that is true. Na nitukiri no tongoria uri ukiri kuo na kuri andu aria magithurirwo na andu magithurwo githe ona upinzani ndukiri okuo. Uguo gutiagite maundu mega mo mekikite. Tondu no turakiona kundu kumwe bara ni iragiakwo kuria kungi mai ni marenjwo kuria kungi andu ni marakiheo basari. Maundu macio nimo turauga atiriri
matige kuheanwo na kimenyano akorwo ni maraheanwo ri maheanwo andu kuringana na uingi wa andu uguo kule no one man one vote one vote one shilling na kiria turauga thiini wa majadiliano maya ri Kenya Kwanza iraugaga ni kwenda county ciongererwo na ithe tukauga ati county cikuongererwo tukwenda members of parliament mongererwo ona menda gukinya 360 tondu riria county cirongererwo ri ithuĩ Mt Kenya ni tukuongererwo county kiria riria constituency irongererwo ri ithuĩ Mt Kenya ni tukugunĩka muno tondu MP ni arakirengerwo mbeca iria arekirugamirira constituency nacio tariu gutauga ni tukwenda tuongererwo county 70 ri icio ni mbeca nyingi muno milioni igana rimwe ri multiply by 70 ni mbeca cigana thitikiruta bilioni 70 ni bilioni 70 bilioni 70 mbeca icio turakirekererio ciake akorwo ni county ici irongererwo ri itirongererwo Mt Kenya interest itu ri reke twambĩrĩrie ũhoro wa Mt Kenya tondu okorwo ni North Eastern ri basarĩ mũndũ rĩngĩ ni arĩhagĩrwo nginya 200,000 uko ni 2,000 3,000 ithe tikio turauga andu maigananio akorwo ni ũhoro wa mawĩra ri andu mandĩkwo mawĩra kũringana na ũrĩa mena ũgĩ ti kũrora rĩtwa rĩa mbere na rĩa mũico tondu wakĩrora rĩtwa rĩa mbere ũrĩa arambĩrĩirie ri ukamenya mũndũ ũcio no acentro ukamũiga mũkando ri ningĩ ona ũrĩa kũratuĩka atĩ twĩna 50% ya mawĩra ri ndigwĩciria nĩguo kũrĩ tutirĩ na 50% ya mawĩra twĩna percentage nini nitwagĩrĩire gũkorwo tukiongererwo mawĩra maingĩ muno thĩinĩ wa population ĩrĩa twĩnayo mawĩra ma ministries kana mawĩra ma kũmahicima guothe onakorwo ni ministry onakorwo ni kwa jeshi kwa borithi kuria guothe kwĩna wĩra nitwagĩrĩire gũkorwo twĩkuo failure ya gũkorwo tũtirĩ aingĩ tarĩu ona ũngĩrora ri kari watongoria Mt Kenya makĩhĩtagia tarĩu ricabu ĩragĩũkire haha ri ndonire mũndũ ũmwe njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria ni akĩrutwo harĩa hena indo athiĩ na harĩa hangĩ onako ni athire ministry ri hau hatirĩ na indo mũno wathikĩrĩria na nĩguo arakĩbangĩte wĩra arathiĩ agĩtangathaga county to county Moses Kuria ni mũndũ wa bata na Moses Kuria angĩrorwo wega ri ni akũruta wĩra onacio mararĩ wĩra-inĩ magacenjanio ri ona Alice Wahome na arĩa angĩ ri nĩ ingĩhoya mũndũ harĩa arĩ ri ambe arutĩre wĩra no atarĩ aramenya nginya mbabu ri nĩ eherire atarĩ aramenya nginya kũrĩa mũndũ athiaga gwĩkĩra tizi ri nĩ eherire tutikĩrĩria andũ tutirĩ mũndũ ũtahĩtagia na tutirauga andũ atĩ Kenya Kwanza nĩ raruta wĩra uru no rĩu ri promises ciria makĩragĩra andũ ri tarĩu mũcemanio rĩrĩa mathiaga ri taiguaga tutatenga bilioni 50 tutatenga bilioni 100 bilioni ici ri tutiona ikĩruta wĩra thaa ici no ndĩ mũhecimiwa ni mwaka wa mbere rĩu ti gũkĩmaririkania ni ti atĩ nĩ kuga nĩ ũrĩa mũndũ arauga atĩrĩrĩ we nĩ ũkomire mũno ndũkĩre ndũkĩre tũtirĩ na ũru nĩ kũmera rĩu nĩ mũkomire mũno ũkĩrai nĩ mwereire andũ kanyamũ nikii mũtimanengere nĩ ũkona hena bata wa gĩtĩ kĩa opposition leader gĩkorwo gĩkĩũmbwo gĩtĩ kĩu kĩa opposition leader ri kĩna bata mũno nigetha hĩndĩ ciothe andũ mathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano ri gũgakorwo kwĩna president na ũrĩa woka namba 2 ri agĩtuĩka opposition leader na nginya gũkorwo gĩtĩ kĩu kĩa prime minister nĩ tũra support gĩtĩ kĩu kĩa prime minister tondu kwĩna president na prime minister na opposition leader bũrũri nĩ mwega tatiga kidogo nyandike okay president deputy president prime minister na kwĩna ũyũ rĩu cabinet etagwo prime cabinet secretary rĩu ũcio no kwehera rĩu gũtuĩke prime gũkorwo na prime minister rĩu prime cabinet minister ĩ ndĩtiwo ũgĩtuĩka prime minister rĩu na opposition na akorwo na mahinya make nake deputy president akorwo na mahinya make president akorwo na mahinya make rĩu rĩ bũrũri ũtige gũkorwo wĩna one man show
nĩ gũkorwo kwĩna andũ erĩ atatũ mena hinya atĩ ũngĩgweta decision andũ aya no mauge hau nĩ wahĩtia coka na haha bũrũri ũgĩe na mweri ini nĩgetha rĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra wĩ wiki na ndũrĩ na mũndũ ũragũteithia rĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ brother hau nĩ wora raini na nĩkĩo ngari wonaga ĩna driver nĩ ũgũthiĩ handũ haraihu ona mwathiĩ nĩ mũgũcenjania ngari no mũgathiĩ kũndũ kũraihu ũguo tũkauga atĩrĩrĩ ita ici ti njũru tondũ nĩ irarehe opportunity na rĩu o ũrĩa gwatuĩkaga atĩ nĩ andũ marehe mawĩra rĩ nyamũ ĩrĩa yetagwo BBI rĩ twakĩona no ĩracoka ĩrĩa twaragĩrĩria twĩ kũrĩa kwa Azimio akĩrĩ policy icio iraruta wĩra rĩu tũkauga atĩrĩrĩ bũrũri tondũ ti wa mũndũ ũmwe rĩ ta rĩu Ruto egũkorwo ekuo either mĩaka 5 kana 10 tamu yake thire gũke ndani tawe kana tani tũbange wĩra ndĩ no tũnyitane tũrĩ ithuerĩ na tũtangate haha tuge nĩguo rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ithuĩ tuoya wĩra haya rĩu ũguo nĩguo maũndũ mambagĩrĩria rĩu tũkauga atĩrĩrĩ acio meho thaa ici rĩ nĩ marutĩre wananchi wĩra akorwo nĩ arĩa marathurirwo kũrĩa Laikipia governor na senator na members of parliament na MCA na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ tondũ ndĩrakĩaria kĩhumo gĩakwa rĩ nĩ marutĩre andũ wĩra njogu nĩ itige gũtinda ikĩrĩra andũ mĩgũnda andũ nĩ matige gũtinda magĩtemengwo akorwo nĩ mathĩna marĩa mekũu na njĩre andũ acio a gĩcagi kĩa Maina pole mũno tondũ ndĩraigua mena wasiwasi atĩ no maingatwo nĩ tũkũgeria kũhũrana mũno gũtirĩ mũndũ ũraingatwo kũu nĩ ngũiguaga makĩrĩra mũno atĩ no maingatwo ta gũkũ mavoko rĩu no tũmomerie tũmere atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Jehova matu-inĩ na mĩgũnda ĩyo yao nĩ mĩgũnda harari na mĩgũnda ĩyo ndĩhana teno tondũ ĩyo mĩgũnda nĩ maheirwo na makĩheo piũ na mũndũ aikarĩte kũu na nĩkuo aciarĩire na nĩkuo atũraga na nĩ ngũmenya kũrĩ andũ metagwo Agĩtonga kũu kũrĩ Mama Simba ũkoragwo kũu andũ acio tũmomererie na nginya president athiĩ kũu amomererie no rĩu nĩ atige gũikaranga rĩmwe agakira maũndũ magĩkĩka ũkamwarahũra na karendi ũkamwĩra rĩu tokorwo ndakĩmenyaga ndeke nĩ ndũkĩanĩrĩre ũkakiuga kamwĩria rĩu nĩ ũraririkana mũtongoria rĩu nĩkĩo opposition yĩkuo kwĩna opposition leader nĩ kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ ndakoragwo na thĩna nĩ athondekerwo obici ya thirikari nĩ aheo mũcara nĩgetha rĩrĩa mahĩtia moneka rĩ akamaria na akamaria watho-inĩ na to ũcio opposition leader nĩ gũkorwo ma opposition leader thĩinĩ wa county na constituency nginya kũrĩa grassroots andũ matigũcaba mũno mĩcara na nĩ igoti rĩu rĩ angĩ matigũkĩhe mũcara kaĩ ũhoro wa kũbinga ndũkũbingĩrwo kũu macinani ndũkaheo mũcara rĩrĩa ũgagĩtonya gĩtĩ-inĩ nĩ ndĩrauga ũyũ waheo gĩtĩ rĩ karĩ we wiki ũraheo gĩtĩ arerutaga ũhoro kũ githĩ ti athondeke network nginya grassroots kũrĩa macinani opposition leader githĩ ti athondeka maobici kuma kũrĩa macinani athondekete rĩu ta baba tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ to akĩmenye harĩa kũbanga ona nĩ thĩinĩ wa obici ĩyo ningĩ tondũ baba githĩ ndona mĩaka no ĩrathiĩ baba ngwĩciria nĩ arĩthiĩ ũguo auge atĩrĩrĩ ona anake matũra marutaga wĩra rĩ reke ona nĩ ndĩmarathime Maina Njenga na Kalonzo na Mathakarwa na Kioni na nĩ ngũgucie ona mũno ũngĩ ũkĩrathimirwo mũheshimiwa exactly ona gũkũ kũngĩ rĩ gũtirĩ kũndũ tutangĩrathimirwo ndũĩ rĩu nĩ nawe ũkĩhe network ya mwena ũyũ ũhe network ya mwena ũrĩa gũthiaga rĩu angĩkorwo wĩtiare kũhe network rĩ nina ndikĩrĩ tiarĩ ndĩmĩcarie bata nĩ gũtungatĩra mũingĩ nĩ tũtungatĩre mũingĩ the bottom line nĩ kuuga atĩrĩrĩ hena bata wa gũkorwo na gĩtĩ kĩa opposition hena bata wa gũkorwo nĩgetha makamũrĩkaga maũndũ marĩa mataragĩrĩka exactly na rĩrĩa thirikari yahĩtia mũndũ ũcio akarũgama na akauga thirikari nĩ yahĩtia ta rĩu nĩ ũrona kĩndũ kĩmwe korwo Kenya Kwanza ĩratũire ĩiki-rĩ gũtarĩ na upinzani-rĩ ona gũtirĩ mĩario ĩngĩrarĩrĩrio gũtirĩ kaũndũ kangĩkwo rĩu hena bata mũndũ ũcio ũrabinga nĩgetha agathikĩrĩrio
na hau gatagathĩ-inĩ ka kũbingana kũu rĩ mũraia wa kahinda agateithĩkĩra ũguo gũtirĩ na thĩna wa opposition leader na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ opposition na ndũngĩhota kwendwo nĩ andũ othe ndũrĩ mbeca you know you cannot be loved by everybody. You are not money. No mũhaka gũkorwo na andũ amwe marakũmena na arĩa angĩ makwenda tondũ mbeca nocio twendete tũrĩ ithuo. Esther wa Kiromori UK. Yes. Arajira atiriri, say hello to Maina. I think it is a good idea for Mt Kenya leaders to start talking. Yes, let them talk. Na nendamwira nĩ thengio mũno. Akorwo kwĩna wĩira no ri. Nowe kwĩra ũngĩ, nowe gũthikĩrĩria ũngĩ. Mũheshimiwa. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. No mũhaka tũcwara pride itũ. Akorwo nĩ andũ aya a Kenya Kwanza kana Azimio rĩ. Twambe tũririkane atĩrĩrĩ. Gũtirĩ thakame-inĩ itũ tarĩu twambere kwaria ndũngĩaria kĩa Azimio. That is true. Ũraria Gĩkũyũ. Ũguo mũndũ wothe ũraria lugha ĩmwe rĩ. Reke twarane na tũiguane na tũcokanĩrĩre. Na mĩcemanio no ũrona ngĩka kũndũ na kũndũ. Tarĩu nĩ ndĩrarĩ kũrĩa mũthenya wa Mashujaa Day. Ndi Mashujaa Day yakwa ndaugire ngũthiĩ kũrĩa Kano Stadium. Kano Stadium grounds. Yes. Kũrĩa Nanyuki. Yes. Na ngĩgĩcaria ng'ombe ta 10 ũguo. Twĩna mũthani wa Kĩrumba. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa kũinĩra andũ. Nyĩmbo iria twainire kũu cia mau nĩ kũririkana ũcunja ũrĩa wĩ kũu. Na ngĩkĩmerwo na tũkĩgĩa na cunja iria ingĩ ciothe rĩ. Na ithuĩ tũtikĩrĩ macunja. Niguo. Na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra na andũ arĩa angĩ. Rĩu tũkĩmatwarĩra nyama. Tũgĩcoka tũkĩmatwarĩra kamutu. Yes. Rĩu nginya gakima twarugĩirio kũu kĩharo. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtangĩarĩire gakima akĩrũma kanyama. Arĩ kanyama. Ũguo na njĩra nguhĩ tũrauga atĩrĩrĩ. Mũndũ aririkane kũrĩa aumĩte. Na mũndũ aciarirwo atarĩ kĩndũ. Na nginya akauma gũkũ thĩ atarĩ kĩndũ. Mũndũ ũcio aciaragwo atekwenda. Na acoka kuma gũkũ atekwenda. Rĩu no mũhaka tũtige gũkorwo twĩkĩyamba ta mũbũri na gũtirĩ mbura. Andũ macoke thĩ na mahote kwaranĩria. The book of Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 verse 18 and 19. Irauga, let us come together. Let us listen together. Kai tucire twĩ hamwe. Gũtiramata difference citũ ũrĩa ihana. No rekei tucire. Ona kwĩragwo itarĩ ndundu rĩ. Ndĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. I'm telling you. Na nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ. Yahotwo ĩgathama. Ona yahotana nĩ gũthama ĩthamaga. Ndiũkanĩrwo wamenya ũguo. Nĩnjũĩ. Ĩngĩhotana nĩ ĩthamaga. Yahotwo ĩgathama. Yahotana rĩ ĩthamaga tondũ ndiramenya kana ũhotani ũcio no ũgĩrwo nĩ andũ. Kana no moke. Nũranyita. Na ĩno yakĩhotwo ĩgathiĩ kũgeria rĩngĩ. Tondũ ĩkũhanaga ta ya serenda. Ũguo tũrera andũ a Mt Kenya atĩrĩrĩ. Matige kuona tarĩ kũgayania tũragayania andũ. In fact twathiĩ harĩa nĩ tũracemanĩtie nginya na Gathoni wa Mũcomba. Tũgacemania nginya na Moses Kuria kĩharo-inĩ. Ta hĩndĩ tũrathiĩte harĩa nĩ ũndũ wa ithera mũitherania. Ndakonire hĩndĩ ĩyo harĩa ũguo. Na tũrathiĩte hau nĩ ũndũ wa gatutura. Twacoka tũrauma hau. Tũragĩthiĩ mũcemanio wa arũme atheri. No rĩu nĩ ndĩrenda tũgĩkorwo na mũcemanio wa atumia na athuri. Especially. Ndũkũhũrwo nĩ atongoria wĩra rĩu ũreta andũ wika ndũramainivwo. Rĩu niĩ nani tondũ ndĩkĩrĩ haha rĩ. Aheshimiwa acio ũraigua nĩ marathikĩrĩria tondũ nĩ ndĩramenya matũthikĩrĩria biũ rĩ. Mamenya nĩ wa arũme na nĩ wa atumia arĩa mathurĩtwo woman rep na kĩ. Othe moke tũnyitanĩre nĩgetha tũthondeke bũrũri twĩ hamwe. Na unity ya Mt Kenya ndĩranindi kĩama. Ĩranindi ũrũmwe wa mũndũ wothe. Mũndũ wathurire Kenya Kwanza wathurire Azimio thaa ici nĩ gũgĩcokanĩrĩria na andũ mabange wĩra rĩngĩ. No agithe nĩ Ani wa Mũratha. Ani wa Mũratha nĩ mwega. Ani wa Mũratha nĩ tũrĩmenere bwa Kiambu. Ũcio rĩu nĩ kwa hĩndĩ ndamũtwarĩte hau Ruiru. Na nĩ mũrata witũ nĩ mũndũ mwega. Na nĩ akoragwo na kĩrĩra kĩega mũno. Kwanja rĩu Ani ũcio rĩ no andeithie mũno gũcokanĩria atumia. Makorwo me kĩharo kĩmwe na twarie na mũgambo ũmwe. Tũgĩcokereria rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũkaria ũhoro wa rĩrĩ. Kwĩna maandamano rĩ Nairobi nĩ ĩtuĩkaga so much affected. Nĩguo.
na ndironete hindi ingi uri okure mwena wake no kiuga ni ruiru kana ni kukiuga uhoro wa aria mayite mburi niguo ni kuririkana ndandirikana na andu makoretwo makiuga uhoro wa aria maire mburi cia family ya our president the former Uhuru wa Kenyatta no gutire mundu waragia uhoro wa andu a biacara iria ciathukire Nairobi na ni cia andu itu Mt Kenya makoiga atiriri mwaragia uhoro wa mburi ni kimuno na ni itonga aya mahuriro Nairobi ri nginya riu aria makoro mari na supermarket etagwo muhindi mweuzi na aingi muno ri aingi makoragwo mari Gikuyu gutire mundu aragia ciao ko maandamano ria mahanika Nairobi Gikuyu nikio tuhutagio muno twacokereria tukinjirie uhoro ucio ndigukwira very nice Komoroto FM thainya ikahetũkia ndagĩka cigana inya peke yake uko ni Komoroto FM kamukujini utafarira na twina muheshimiwa chairman Honorable Maina Njenga ndagwita muheshimiwa Honorable Chairman ni njega icio thitiguo na bishop bishop wa mabishop etogokinya hau ha bishop thank you very much mathaa ukimenyithio ni Finsco Africa magikurehera Thika Groove Chan ya Phase 2 iria ni gated community ni ndagĩka igĩrĩ tu kuma mukawa wa Blue Post farfaraini ya guthie Gataga 8th acre urenyitirana 2.95 million, quarter acre ni 5.8 million, half acre ni 10.2 million. Wehuririe yaku oreu shitanathira na wamukire ndeto makeria wahura thimo namba 0711 082 307. Thika Groove Chania Uma Finsco Africa, where serenity meets luxury. Kiki nake fever. Itheremete ta virus. Kendo no mwene. Kejo nake hiki. The force behind. Kiki. Keka. Yo kaka leti agatagati. Mtoto la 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 la, kaze la la, kaze la la. Moses Kuriali. Kega. Kiki nakeke. The biggest mid-morning show. Gitaroine geke. Kweko no kugete ne gukura. Mathaa ma thaa inyanya. Ngira thohoro wa rĩera. Nĩ ndericũkwo gutikura. Best radio duo. Radio Papo ya Power. Tumenye family no ri. Mukumirisia toko na mukumenyitithania. Niguo ciana ri cinyitana na nyina. Kumbe ithe nake ari o area. Tondu nyoni ni maredi. Eri na ndwenda twana toto tume. At least wabe tuonge. Nyoni ni mukamo. Ni hondo no naria agadire siria. Kega. Kiki nakeke. Thainya kinya mugwanja cia miaraho. Jumatatu kinya juma. Kega. Maisha kuagira. Maisha no maya. Wimboni naimba sio wimboni maombi. Nikiomba Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Thank you, karibu sana Komoroto FM. Wene mugambo ama thank you. Ikereka ria kere by the way thaici ari thainya cio tuko na ndagika ici nyanya peke yake. Uko ni Komoroto FM kama kujini utafarira. Thank you very much. Ni aingi muno marandika kwera kwa Facebook ya Komoroto FM. Asante sana tu live. Aya ona kwera kwa Komoroto FM die hands, thank you. Namba yako ya messages, namba yako ya WhatsApp ciothe cina message nyingi muno.
tukona kana hiri tugukorwo tugicokia ciuria cigana ona no in the meantime tuthie na mbere na debate ito ya muthenya wa umothe no kiririkane by the way o ikereka kuri na andu ingi muno marakorwo makiamukira mbeca na riu icio 30,000 of course andu acio 30,000 ni mamukira mbeca icio ningukorwo ngithoma list yo ya andu acio the aya na ikereka riri by the way by thaa 4:30 kuri na 60,000 na yani andu 15 wahota gukorwo gatagati kandu aya 15 aya o mundu of course gukorwo kiamukira mbeca ciake 60,000 we wandondore maundu maku maria makuamite ni maundu maingi marabatara mbeca school fees no gure ginya mburi no gure ginya ngurwe ureithie mburi ni maundu maingi muno gacau we mwanake we mutumia ni kuri maundu maingi muno ni kuri na maundu maingi muno marabatara mbeca na we no ijue no uteithike ni kaundu kahuthu muno wina tigiti wa 99 ici ni mbeca of course na itenari bob igukuhe 60,000 uria gwika ni kaundu kahuthu muno uguthie kwa M-Pesa yaku elipa na M-Pesa pay bill number wikire 973232 account wikire leta M amount wikire 99 ikira ukorwe gatagati kandu aya 15 aya o mundu of course gukora kiamukira mbeca ciake 60,000 na nigetha maundu makorwo me sawa muheshimiwa no githu ni mundu gwitwo Alex Oje Mimbicuri kuma mea kuma mwea kunende kwegwa mundu gwitwo Samano Kigamba mwene ngararika thank you very much mundu gwitwo Joshua Brothers Kif ni aingi marandika ona kuria kwa Facebook na WhatsApp ni nyingi muno ketumageithie kijumra ni aingi muno maigwe me maiganire eni tuma hare ha maandamano muheshimi maandamano kungithuka Nairobi ri indo iria nyingi ithukagio ni cia Gikuyu no gutire mundu areyumiria kwaria uhoro ucio uhoro wa compensation niguo andu ingi maragia uhoro wa mburi sorry to say na Gikuyu ni gitu guku Nairobi niguo na ni kumakamakite tondu riri andu Mt Kenya ni gwathurirwo ambunge ingi muno na ma MCA maitu maingi muno no riu andu aya ri ndimahandire ta makira ndiye niki mekirwo magikira o rimwe ona horo wa kwaria one man one vote one shillings ri na ni uhoro wa gututeithia ri ndimakirire na ndimage ni kwira mutongoria atiriri indo ici no cituteithie na mundu athuragwo nigetha akiri cia andu ake na mateithie na tumwaka ukenia atongoria aria angi nwarie kihota ni horo wa mane kuga atiriri indo ni ithukaga Nairobi ni undu wa andu gwika maandamano na ti atene tukeragio ni maandamano na ithue tutikenagio nimo no riu ni kindu twambite gucaria kiundu gia kwenda andu a Kenya kwanza matuthikiririe ndu no muhaka wonanie protest yaku hari mundu kana agiko mundu ndaraguthikiriria ri ona ungihota kuga mbu ri no uge kana uria ungiotha ungika nigetha mundu ucio aguthikiririe riu gugikorwo ni gukoretwo thina Nairobi andu acio no tumahe pole muno ni undu wa maundu maria mekikite ti kwenda gwitu no riu gugikorwo kuri kindu giaku giathukire gutiaragio na ni kwagirire gukorwo gukiario andu maragia uhoro wa mburi tondu ukiaria uhoro wa mburi na Uhuru ri mburi ni kindu kinini muno tondu Uhuru ti mundu wa guticwo ni mburi imwe kana igiri na mungi wa mburi 1,000 ri guti undu mweka ona ndigucia Uhuru ni ariambiriria gutumira mbeca ciake atumagirwo mbeca cia ithe ni wanyita riu uhoro wa gutica Uhuru na mburi ri Uhuru ni murata witu Uhuru ni mutongoria wage ni gukwa akiheo gitio ni mundu wothe thiini wa Kenya na Uhuru ndage ni gukorwo akirumwo ni mundu na no twire atongoria Mt Kenya mahe Uhuru gitio tondu Uhuru ni mutongoria wa bata hindi ria Uhuru arathana guku ri kwari na thayo mwingi muno ona riu kuri ona thayo no tungienda thayo uthii na mbere na woneke muno makiria na tikuga ati mugiko no ngiathana ona riu kurathanwo ni kabira iria ingi ri reke twitikire atongoria ni atongoria na turutithanie wira nao na matuike a guteithia bururi tondu ngiona hindi ria Moi ari kuo ri Moi ni ari murata wakwa na Moi ni ateithirie ni andeithirie ku network muno ya kumenya mabururi na ndari mugikuyu ari mukarijini vuruta tu aina shida ni wanyita riu andu ni marute wira na atongoria mathurito niona andu aya muthurite guku central ni mauma marima na mamenye mathurirwo nigetha makakiri cia andu matige gukira mamenye andu ni guthira marathira
makirishe mathondeke bara mekere rami mekere matawa kira giothe kirendeka kuu matura ri thii wikire na kiu nikio giatumire othurwo na tungimera marahuke marĩrĩrie andũ ao nigetha bũrũri ũrũgame na ũrũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Very nice. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ unity ya Mt Kenya, nĩ unity ya Mũgĩkũyũ, Embu na Mũmĩrũ, andũ othe marie na lugha ĩmwe. Yes. Na ona ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ a Kĩrĩnyaga mogore, ndiũkaga nĩ maĩ kana nĩkĩ ya Gĩcũgũ nĩ mogoraga mũno by the way. Nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ nĩmba ya Embu harĩ ũguo. Na Embu nao acio tũranagwo handũ hanini mũno. No ũririkane atĩrĩrĩ, nyũngũ ya Mau yarugirwo nĩ andũ atatũ, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ. Mũmĩrũ nĩwe wekĩrire nyeni nĩgetha nyũngũ ya Mau. Na hau ha Mau nĩho tumĩte nĩgetha tũke tũgĩe na wĩyathi, tũgĩe na ũtongoria ũyũ twĩ naguo thaa ici. Ũguo tũngĩaga kũririkana kũrĩa tumĩte rĩ, ona kũrĩa tũrathiĩ rĩ, tũtingĩhota. Ningĩ kĩrĩa tuona rĩ, tũrangĩre indo citũ, tũrangĩre atumia aitũ, tũrangĩre ciana citũ, tũcithomithie na nĩithiĩ na mbere nĩgetha igatuĩka atongoria mũthenya ũcio ũroka. Ũguo niĩ nĩ ngoretwo ngĩka mĩcemanio, na mĩcemanio ĩyo ndikoretwo ndĩ na ũru, na mĩcemanio ndiage nĩ gũkorwo ngĩhoya mũndũ rũtha nĩgetha mĩcemanio ĩkwo. Nĩwanyita? Biũ. Akorwo nĩ atongoria nĩ moke maigua mũcemanio gũtirĩ mũndũ wa kũhoywo rũtha nĩ join mũcemanio. Ndũĩ matingĩũkota metĩte mũhecimiwa. Rĩu niĩ ndiagĩkĩmera atĩrĩrĩ, maigua kamũcemanio nĩ gagĩtangathwo rĩ, ta rĩu tondũ kwĩ gacemanio kamũcemanio gagũtangathwo rĩ, moke. Nĩtũreciragia ona tũririkane andũ ta Samuel Wanjirũ Kamau, Marathonas the late, tukaririkana andũ ta John Ngugi, Catherine Ndereva. Andũ acio ona no tũthondeke marathoni ĩmwe tuona ithuĩ tũcere 10,000 half marathon kana full marathon. Tũteng'ere nĩgetha tũcarie anake ta 5,000 gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ana 5,000 na kũrĩa Rift Valley, nĩgetha bũrũri ũgĩe thayũ. Andũ rĩrĩa marateng'era na rĩrĩa marahoya hamwe rĩ, nĩmaiguanaga. Ũguo we have to create an activity ĩrĩa tũreka twĩ hamwe nĩgetha andũ marahũke. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, especially Mt Kenya rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe. Ndiũĩ nĩkĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ wokire thĩinĩ wa Mt Kenya, na gũkũ nĩkuo njohi ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ na njohi rĩu rĩ, ona ndĩranyuo nĩ athuri mũno. Anake rĩu nĩo makoretwo makĩnyua njohi ĩrĩa nene nyingĩ mũno. Wathi kĩrabu ũrakora mwanake wa mĩaka 16, 17, 18, 19, 20 nginya mũirĩtu marara kĩrabu na ndawa cia kũrebia. Ta rĩu tathikĩrĩria ndagĩka ĩmwe peke yake kaũndũ kĩrĩa gakwĩrwo nĩ MP wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ town etagwo Maina Mathenge. Thikĩrĩria tu ndagĩka ĩmwe. Kennedy Nyĩrĩ kũrĩ ndawa ĩrĩkuo ĩtagwo kete, ĩraheo anake. Mwanake anyua ndawa ĩyo thikũ 3-4, amĩaga araharwo agekĩra ndaipa tondũ ndangĩikara atakũharwo. Oh my goodness. Amwe maroira nginya thakame. Kamũkũnji Tũrenda speaker. No igua nginya amwe maroira thakame maga ndawa ĩyo ya makaharwo biũ. No matigakĩharwo maĩ. Ndĩ ũru. No kiũĩ mũharwo nĩwe ũgĩthingataga gĩthaka. Mamenyere matikaharwo biũ, maharwo ta gate maĩ. Ũguo nĩ tũramera ũnyui ũyũ wa njohi menaguo rĩ ti mwega. Rĩu rĩ thĩna ũyũ wa njohi rĩ, kĩhumo nĩ kĩ, thĩna nĩ kĩ mũhecimiwa? Reke tuge atĩrĩrĩ, tũtingiuga nĩ kwaga mawĩra tondũ ndigwĩciria no Mt Kenya gũtarĩ na mawĩra. Thĩna ũyũ wa njohi rĩ, andũ makĩnyua njohi rĩmwe meciragia nĩ raha, mambagĩrĩria tarĩ raha. Andũ me university, me secondary school, magakambĩrĩria tũtabia tũu queer behaviors. Icio mũndũ ambagĩrĩria ũkanyua kanini, ũkanyua gathigara kanini, you become addicted na kĩrĩa ũratũmĩra. Ũguo nĩ tũũria andũ magĩthoma rĩ, matigana tũmĩtugo tũtũ, magarie gũcaria Bibilia kũrĩa rĩ, mũndũ aga take time na gũthoma kĩrĩkanĩro. Menye andũ me thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, we are here just for a brief assignment. Na assignment ĩno Ngai atũhete rĩ,
nĩ ya gũtũra na gũteithia andũ arĩa angĩ. Tarĩu wagĩrĩirwo nĩ kũhe andũ kĩrĩra tondũ wĩna mweke wa kũmarĩria. That is true. Na marĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Ngai nĩ ahingũrĩte mũrango nĩgetha tũhe andũ aitũ ũhoro. Ũguo tũngĩmera atĩrĩrĩ, mũtugo ũyũ rĩu menaguo gũkũ Mt Kenya ti mwega. Mũtugo ũyũ nĩ ũkwenda ũgarũrũke. Na athuri nao nĩ mateire cira ũrĩa makoragwo naguo Voi. Rĩu matirĩ na Voi. Voi yao yathire njohi-inĩ. Athuri nĩ mekwenda mathiĩ mathondeke mathingira marĩa twatũraga namo tene. Especially athuri a kĩama, athuri a Kikuyu Council of Elders, na athuri arĩa merutĩte. Rekei tũbundithie ciana citũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ harĩa mũtugo-inĩ ũrĩa habit iria mũndũ ambagĩrĩria mũnini nĩcio mũndũ ũkaga gũkorwo enacio ona neneha. Ũguo nĩ tũkwenda. Na ndũngĩhota gũtonga wĩ mũrebi. Ifana no mwaka ũkorwo na discipline. Ona indo nĩ ciendaga mũndũ wĩna discipline. Yes. Ndũngĩhota kũgũra ngari njerũ ũgathiĩ ũnyuĩte hĩndĩ ciothe no expect Ngai agũteithie. Ngai ndangĩteithia mũndũ ta ũcio. Ifana. Ũguo maũndũ mangĩ tigai kuga nĩ wendi wa Ngai. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ wanyita. Maũndũ mũndũ Ngai nĩ atũhete to choose between good and bad. Ũguo nĩ igũrũ rĩaku ũcagũre ũkwenda mũtũrĩre ũhana atĩa. Rĩu wewe mwanake wa Mt Kenya rĩ, ta wĩyũrie werekeire kũ. Wakorire baba wanyu ena mũgũnda, ũgĩkora na ngari, ũgĩkora na wĩra, we handũ ha gũthiĩ kũmũteithia wĩra ũcio rĩ, no gũthiĩ harĩa mũgetho, ũgatinda ũkĩnyua, ũkanyua mĩraa, ũkarĩa mĩraa, nĩ ũrĩire mĩgũka, bigiji nĩ weyo, rĩu ũgaikara wĩ mbere. Ona gũciara no ũgĩciara. Ona gũciara ndũngĩhota. Tiga gũciara. Ona kũhota wĩra ũcio ndũngĩhota. Kũrĩ angĩ marathiĩ nginya makinya hau rĩ, maũndũ makahĩngĩcana. Ũkarigwo nginya mũndũ wagerie kwa nyina rĩ, wamũgerire wake na nĩ kũrora marora. Nginya ũkona angĩ magĩthiĩ kwa neighbor na nĩ ũhoro mũru mũno. Na mwanake mũnini. Ona ndironire kũrĩ na kũndũ na gũkũ Mũrang'a, sorry to say. Kũrĩ anake moimĩte na gũkũ Kisii mararuta macari kũrĩa Mũrang'a. Magecate. Anake a Kisii acio kĩrĩa maraciarithia atumia amwe na gũkũ Mt Kenya. Rĩu angĩkorwo nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Nĩ njũĩ nĩ ndanaigua. Ona he ndagĩtarĩ ũmwe ũkoragwo kũrĩa Kenyatta. Nĩ ndamũragia nĩkĩĩ kĩũru na anake. Njĩra rĩu kesi iria nyingĩ rĩ. Ona iroka nĩ ũndũ wa anake. Nginya indo ici ciao rĩ ikarega kũruta wĩra. Nĩ ũndũ ũrĩa manyuire njohi. Na nĩkĩo ũrona ciana nĩ irakorwo ci nini thĩinĩ wa Central Province. Tarĩu ũngĩrora ta andũ aya metagwo Woria rĩ. Woria mũndũ aragũra atumia erĩ atatũ. Agaciarithia mũtumia o ciana 10. Rĩu one person rĩ ena atumia 4, ciana 40. Na wĩna twana twĩrĩ. Kana wĩna kana kamwe na kagui. Rĩu rĩ kana kamwe gakahĩtia rĩngĩ gagetwo nĩ mwathani. Ũgagĩtigwo na ngui. Ngui nĩ ũgatigĩra mũgũnda. Aca. No makatũhe. Tumenye atĩrĩrĩ. Koguo andũ aya nĩ mabatiĩ kwarĩrio mũno. Exactly. Maheo ũhoro. Na mero na athuri macoke harĩa marĩ tene kwaragĩre ciana ciao. Exactly. Na waganu ũcio mũingĩ wa gũtindaga irabu-inĩ hĩndĩ ciothe andũ matige. Njohi rĩ. Njohi ona akorwo nĩ ĩratuĩka no ithire rĩ. Njohi ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathira. Nĩ hĩndĩ ĩgathira. Ona ti gũkũ Kenya thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ona mwathani Jesũ githĩ ndakĩmĩrathimire. Akĩkora andũ manyotie. Akiuga akĩmĩrathima ĩgĩtuĩka kĩndũ gĩa kũnyuo. No ti license ya kuga atĩ nyamũ nĩ nyuo. Hapana. Rĩu hau rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwathani angĩekire. Tondũ andũ acio rĩ makorirwo nĩ kũnyua manyuaga. Rĩu no maũringĩrĩre kĩa nyamũ ĩkorwo ĩ ndũrũ. Rĩu nĩ matie kuga atĩ nĩ yagarũrirwo ĩgĩtuĩka kĩ? Ndibei. Maĩ nĩ magarũrirwo matuĩka ndibei. Andũ mũndũ nĩ ebange. Na amenye atĩrĩrĩ. We nĩwe mũtongoria wa rũciũ. Na akorwo ti rũciũ nĩ ambĩrĩria ũmũthĩ. Ũguo nĩ twĩhande wega. Tũthondeke mũtũrĩre witũ. Tũrũgame wega. Nĩgetha tũkahota gũteithia andũ acio magacoka gũka. Very nice. Ta rĩu ũngĩrora rĩ. Andũ matũraga maragia ciakwa. Maragia kĩ? Ciaku. Matũra maragia ciakwa. Maina nĩekire mũcemanio. Nĩekire maandamano. Mauma na gũkũ. Rĩu rĩ. Tondũ ndĩkĩrĩ cũmba rĩ. Kwa gwĩka maũndũ atĩa? Ndĩkĩrĩ cũmba.
na hakiri ciakwa nĩ irathiĩ wega 24/7 na nĩkĩo ndĩrauga tũthondeke ihenya nĩgetha at least tũteng'eranie nĩgetha ũrĩa mũrĩ rĩ arĩ ũkũ hindi tũthondeke maũndũ mega na tũthondeke future njega tondũ rĩu especially mũndũ e mũnini rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩ nĩ gũthondeka foundation yaku kuma warĩkia thukuru rĩ wĩbange gũra kaburoti caria mũhiki ũige nyũmba ciara thoguo ciara maitũguo na wacireki no ũciarĩrwo nĩ neighbor in fact ona arĩa tũkoragwo nao mũciĩ rĩ nĩ ũrĩa ingĩgũtarĩria rĩ tiga kũnyita ũhoro ũyũ wa kuga atĩ anga andũ meke DNA kũmenya ciana nĩ ciao hatirĩ bata wa gwĩka DNA thĩinĩ wa mũciĩ andũ nĩ mekũhĩtania mũno tondũ rĩngĩ rĩ nĩ ũcirekire mwana nĩ acaririo kwa neighbor ciothe nĩ ciaku waigua mũndũ agĩgwĩta ndadi rĩ ĩtĩka no ũrute wĩra wa gũthomithia ciana ũtige maũndũ maingĩ macingo matha rĩ magateithio nũ gwĩ macingo matha no mũhaka mateithio ta rĩu ũngĩrora the ratio of boys to girls is almost 1:10 nĩ ũrona maũndũ macio rĩ ahiki acio ũrenda magateithio nũ agĩkorwo andũ matikũrĩa mĩanga na marĩa marigũ na marĩa kid magĩkorwo me strong no nĩ mũhaka tũcokie njama ĩrĩa yaku yarĩ kuo tene andũ arĩa mena hinya andũ mendete Ngai na mũtũrĩre wao na kwenda rũrĩrĩ rwao Osam Mheshimiwa wahome wa Matingo ni seneta kuma mwena wa Rajira, we need to respect each other and we are all united as Mt Kenya. Wa Matingo nĩ njĩrĩga kũmuona twacemanĩrie harĩa mathiko-inĩ ma Mũthoni mũtongoria mwega wa Nyĩrĩ na ũkĩaria mũno hau ũguo ndonire ona nĩ nderire Rigiji hau ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndimenyaga nĩkĩ turanagia nake twagĩrĩ nĩ agĩtara andũ mũcere kũrĩa Sagana gũtigĩrĩra nĩ mwacemania mwĩ na Rigiji agĩtara andũ mũcere kũrĩa rĩ etagĩra andũ othe nĩ ndarĩanjĩtĩra rĩu nĩ agĩrĩ nĩ kũmenya atĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ andũ a Mt Kenya na ithuĩ rĩ hatirĩ tofauti ya andũ ake na itũ ũguo gũtirĩ andũ a Rigiji nakwa andũ othe nĩ andũ a Mt Kenya na magĩrĩire gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe akorwo nĩ Matingo ũcio arehe matinga make mwena wothe marute wĩra kona ciothe to kũrĩa Nyĩrĩ Osam kũrĩ hĩndĩ ũrũgamĩte seneta na kĩama kĩa Jubilee of course thĩinĩ wa Azimio ũkoragwo mwena wa Jubilee na Jubilee kũrĩ na Jubilee ya mũndũ wĩtwo Jeremiah Kioni kũrĩ na ĩngĩ ya Sabina na kanini kega ndironire mũndũ wĩtwo my friend the former governor wa Laikipia mũrata wakwa mũno mena mũndũ wĩtwo Jeremiah Kioni makiuga rĩu kwĩna ĩretwo kamwene nĩkĩ kamwene movement ĩretwo kamwene Jubilee ĩrĩ o kutobia hau ũguo arabu kamwene movement nĩkĩ Jubilee ĩno rĩ ĩrĩ o kuo na Jubilee ĩrĩa ĩna hinya rĩ nĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ party leader tondũ ndarĩauma gũtuĩka party leader akorwo nĩ ya kanini kega rĩ na Sabina Chege matirĩ mahota kũingĩra fomu-inĩ ya gũkorwo thĩinĩ wa Jubilee ĩrĩa original marahũrĩra marebeo harĩa nja no rĩu nĩ wega Jubilee ĩgĩkorwo ĩrĩ ĩmwe na kanyamũ gaka karetwo kamwene rĩ nĩ kĩragwo kamwene nĩko kambagia nĩ kambagia kĩ nĩko kambagĩrĩra tũrauga atĩrĩrĩ ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ twambĩrĩrie na ithuĩ we begin with ourselves nĩgetha maũndũ macio okorwo nĩ one man one vote one shilling na mwambia na inyuĩ mũthĩinĩ wa Azimio gũtikũrehe kahiha thĩinĩ wa Azimio mwĩro rĩu nĩ mũroka mũno nĩ mũroka na policies cianyu onake Baba rĩ akĩaria maũndũ ambagĩrĩria kwao ambagĩrĩria kũu kwao na ithuĩ twambĩrĩrie gũkũ o mũndũ ambĩrĩrie kũrĩa arĩ kana tiguo ona bathi ndĩrĩ no ngagara gĩkĩire center ndarekeire bondo ekĩra bondo rĩ na ithuĩ tũngĩtuĩka gwĩkĩra bathi tũgathiĩ gwĩkĩra Gĩthumo ithuĩ mũndũ ndiathiĩ kũrĩa aciarĩirwo mũndũ kwĩragwo charity begins at home na nĩkĩo ũrona Martha nĩ mũirĩtu wa bata mũno na nĩ njamba na nĩ shujaa na nĩkĩo ũiguaga rĩrĩa ndarogotwo Martha akoragwo arĩ wa mbere hau
hau uranyita rĩrĩa warogotwo rĩrĩa ndarogotwo nĩ kwaria tondũ ndirogotagĩrwo kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa wanyitwo ini short nĩgetha akoragwo arĩ hau nĩ wakiri wakwa na nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo kĩingĩ mũno na rĩu hau nĩho tũraikaria tũrona atĩrĩrĩ twĩna nginya Jeremia Kĩoni ũhoro nĩ kũrĩ nake Kenya kwĩna Jubilee kwĩna KANU kwĩna ciama ici ingĩ kwĩna PEP People's Empowerment Party ciama icio ciothe rĩ irendo icokanĩre iria ciothe ci Mt Kenya ciama icio cicokanĩre handũ hamwe rĩu twambĩrĩria kwaria ũhoro wa ithuĩ andũ a Mt Kenya tũrenda atĩ tũkorwo na mũgambo ũmwe okorwo nĩ members a parliament rĩ matarwo nĩ a Mt Kenya MCA a Mt Kenya no ti kuga atĩ nĩ a Kenya Kwanza nĩ Azimio gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna ciama igĩrĩ thĩinĩ wa Mt Kenya kwagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrauga o ta ũrĩa kwĩna UDA kũrĩa Rift Valley nĩ ũrathikĩrĩria mũndũ witũ na gũkorwo kwĩna party leader gũkũ thĩinĩ wa Mt Kenya nĩgetha Ruto party leader ikara harĩa wa UDA rĩ gũgakorwo kwĩna party leader ũngĩ ũrauma Mt Kenya ũraikara handũ harĩkũ ũranyita mũndũ witũ ndũngĩnjĩra atĩ tũhinge ciama iria ciothe twĩnacio tũka gwaku kana niĩ kũringana na ũrĩa mũrauga inyuĩ andũ a Kenya Kwanza mũrauga twambe tũhinge ciama citũ niĩ ndirauga ciama ihingwo niĩ ndirauga ona twambĩrĩrie kĩama kĩngĩ thĩinĩ wa gũkũ Mt Kenya twambe tũgĩtonye nĩgetha ambunge aitũ mathurwo na kĩama gitũ nĩgetha twatua gũteta rĩ tũgatetaga twĩ na mũgambo ũmwe nĩgetha twatua kwaria na ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ tũkaria nacio tumĩte mũgambo wa mũciĩ tondũ rĩu rĩ ndũkĩrore mũndũ wĩtagwo Wiper Kalonzo Musyoka ena mabunge make ena maseneta make very strong kũrĩa ukambani rĩu rĩ onakorwo tũrĩ atongoria gũkũ Mt Kenya rĩ nĩ party leader ũrĩa twĩnake gũkũ nĩ ũrĩkũ party leader ũrĩa ũngĩbanga wĩra ndagĩũkĩra tũbange na mũtige gũtwĩra atĩ kĩama kĩanyu nĩ UDA kĩama kĩanyu ti UDA kĩu kiumĩte Rift Valley na rĩrĩa andũ acio magambĩria kumĩra na kũu makaumĩra na kũu rĩu nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Mt Kenya gĩikare haha andũ a UDA maikare harĩa twĩrane atĩrĩrĩ we ta rĩu nĩũrona hĩndĩ ĩrĩa Ruto na Uhuru mathondekire thirikari Ruto aheirwo 50-50 maminista ake na maminista ma Uhuru rĩu no tuge ũyũ witũ nĩ araheirwo maminista make othe nĩ a Kenya Kwanza no gũtiagĩrĩire ũguo gwagĩrĩire atĩrĩrĩ tũkorwo na mũgambo witũ ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ya Uhuru na Ruto hau kĩambĩrĩria nĩgetha in future tũtige gũcokera mahĩtia maya twĩna motha ici na tũtige kũrũa twendane tũthondeke maũndũ tondũ bũrũri ũyũ tũtirathama mũndũ ũrĩa watuĩka mũtongoria arekwo athiĩ na mbere akinyie kahinda gake arĩkia angĩ moke tondũ gũtirĩ mũndũ tũrata ihiga wagicira wega mũno by the way ndiguo salimia chairman sana mwambie ajaribu sana akumbushe serikali ya Laikipia kuna huduma center iko pale Makutano Nyeri Nyahururu Road waifungue please and people will highly appreciate nice talks kabisa etagwo Edison from Doha Qatar kaya kũraihu atĩ ũcio haya kimemia wa pants Maina nĩ aracira wega biũ thank you very much haya ndathome yo uria Maina macokerie ngatho biũ uria Maina Njenga ndĩ na message okay ho nĩngũkinyirie PO wake nĩ ngwĩciria nĩ maũndũ personal twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ Kennedy gĩithia mũhecimu ũcio mũno direct nĩ ĩrathiĩ wega mũno na nĩ aracira wega mũno njĩtagwo Kĩmothoro FT kabisa ũrĩa gwĩtwo Njeri Bemba kuma mwena wa Nyeri County onake mũtambo-inĩ mũno Kennedy ũrĩa mũhecimu wa atĩrĩrĩ kana korwo nĩwe president no ahote gũthondeka maũndũ mau aroiga na mwaka wa mbere njĩtagwo Karanja Buraki ũcio ndĩngũmũcokeria mũcokeria ũndũ ũcio mũndũ rĩ ningĩkorwo ndĩ president rĩ niĩ no hote gũthondeka maũndũ maya mothe na mwaka ũmwe ũranyita president ti gũruta wĩra nĩ kũruta order
na president ndarĩ wĩra arutaga mũnene, nĩ kũbanga wĩra, ona no abanga wĩra toro no bangĩke. Nĩ ũranyita mũndũ witũ, tondũ mũndũ ũrĩa nĩ commander in chief commander in chief na nĩwe president, na ena authority. Rũhiũ rũu aheirwo rĩ, rwĩna authority nene mũno. Mbeca ona angĩkorwo makorire hatarĩ kĩndũ rĩ, mbeca nĩ gũturwo ituragwo. Gũturwo kĩ? Gũthondekwo. Gũtirĩ ikoragwo ciothe ikoragwo ci maratathi. Ikoragwo ci kĩ? Maratathi. Na tũgacoka tũkerwo nĩ mbeca. Mbeca nĩ ithondekagwo. Na kũrĩa guothe cirĩ andũ makanengerwo mbeca. Andũ matonge. Ũguo rĩ, kuga atĩ bũrũri ndũngĩthondekwo na mwaka ũmwe rĩ, nĩ ũgũthondekeka. Ũguo o mũndũ kũringanaga na ujuzi ũrĩa mũndũ enaguo, no ningĩ andũ nĩ makĩheagwo time. Time ĩyo ya gũthiĩ gũgĩthondekaga o kahora. Ona Rome rĩ, ndĩagĩthondekirwo na mũthenya ũmwe. Ũguo ona ndũngĩhanda ũmũthĩ na ũgethe oro ũmũthĩ, no rĩu no amenya no mũhaka andũ makakĩririkanio. We nĩkĩ ndarĩ ũrangũrĩra ngari, no nginya merwo. No nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũtingĩkĩka na mũthenya ũmwe. No mũhaka tũkorwo tũkaria, nĩgetha mũkamenya tũrĩ o kuo. Ĩni ũngĩgakwĩrwo rĩ, kana kangĩaga gũkwĩra atĩ nĩ karenda kĩratũ rĩ, gakwĩra rĩ, we nĩ ũramenya nĩ karenda kĩratũ, no nĩ gaikaraga gĩkwĩra dadi nĩ ndĩrenda kĩratũ, na nĩ ũrehaga kĩratũ kĩu nĩ ũndũ wa kũririkanio. Rĩu na andũ aya rĩ, opposition nĩ watchdog yao ya kũmarora, either magĩka wega kana ũru, makaririkanio. No nĩ magĩrĩire kwĩrwo hau nĩ mweka wega, no mũno tũtizingatagĩra marĩa meka wega. Twendaga kũmenya kũrĩa kũrekwo ũru na kũrĩa raia ĩrahinyĩrĩrio, tondũ kũu mareka wega nĩ mareka wega. Rĩu kũu kũngĩ marahĩtia rĩ, nĩguo twendaga kũmũrĩka. Na nĩkuo kwagĩrĩire nĩ kũmũrĩkwo, nĩgetha mũndũ ndagakorwo comfortable. Koguo we nĩ ũra support thirikari, of course. Nĩ na thĩna kũrĩa mareka wega rĩ, nĩ macapotwo. Akorwo nĩ mareka wega nĩ macapotwo. Na kũrĩa marahĩtia nĩ merwo nĩ marahĩtia. Tondũ matingĩhĩtia hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Na matingĩka wega hĩndĩ ciothe. Na matingĩka wega hĩndĩ ciothe. No rĩu okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa university na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, at least mũrigo nĩ ũraritũha mũno, tondũ ũrĩa andũ maraheagwo mbeca rĩu nĩ iranyihanyihire. Rĩu nĩ ta kũrĩthomagwo nĩ itonga ciciki. Tondũ rĩu mbeca ciathiĩ hakuhĩ 300,000 rĩ, per semester rĩ, ndona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Ningĩ haha system ĩno ĩraugire atĩ thirikari nĩwe ĩrĩa moraga mũndũ ũrĩa ũgũteithio rĩ. President akiuga nĩ ngiri cigana 25 per semester. Irĩkũ? Universities. Twĩna ciana irathomera kũu, gũtirĩ university ya ngiri 25. Gũtirĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ona no njende gũtwara mwana. Rĩu nĩ megũkĩheo help rĩu ici ingĩ marĩhe. Korwo nĩ makũheo rĩ, thaa ici matiraheo. No angĩkorwo nĩ mekũheo rĩ, nĩ wega. Rĩu ũgĩthiĩ na Nairobi University rĩ, ũthiĩ Strathmore University rĩ, thukuru icio ingĩ nyingĩ rĩ, akĩrĩ kuma 300,000 gũthiĩ igũrũ. Tũkĩrĩ na ciana kuo, na no irathomwo na thaa ici. Koguo nĩ batiĩ kũrorwo wega. Rĩu ũhoro ũcio wa gĩthomo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo wega, tondũ ti andũ othe mangĩhota gũthoma. Ona andũ aya maborithi ciratũgia rĩ, ona angĩ matũgiaga nĩ ũndũ wa thĩna. Tũbeca twao nĩ tũnini mũno, kuona rĩngĩ maraheo 13,000, angĩ 20,000, 30,000. No nĩ marongereirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ona mongererwo rĩ, kũringana na gĩkĩro gĩaku wĩta mũborithi mwĩta mwĩthigari. Ona mongererwo rĩ, ndũĩ marakĩongereirwo ciringi kana 2. 1,000, 2,000, 3,000 hau ũguo. Ni 1,000, 2,000. 1,000 rĩu nĩ wamenya hatirĩ kĩndũ hau. 1,000 rĩ, ona ũngĩthiĩ supermarket ũkũgũra kĩ? Tũrauga atĩrĩ mĩcara rĩ, andũ nĩ maheo mĩcara, na mĩcara mĩega. Na andũ ma-create mawĩra. Thirikari ĩcarie kũrĩa mbeca ikuma. Ona akorwo nĩ gũkombwo igũkombwo nĩ ikombwo. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ ndangĩkomba mbeca, andũ nĩ maheo mbeca. Tũtũragio nĩ kũrĩa, na tũtingĩikara tũtekũrĩa. Tũkĩrĩkĩrĩria no ũrahunjia. Kũhunjia mũndũ atũrahunjagia, ona ũrakĩiguana na no ndĩrakĩhunjia. Thĩinĩ wa buku ya Habakkuk 2:2 rĩ,
ikwiraga write your vision. Yes. On a plain place. Nigetha mundu wothe uria urahituka atengerete ri akahota kumenya, akahota guthoma. Uguo no turahunjia tukiuga Jesu ni mwathani na utuko wa umuthe ndi muhonoku. Ndi bishop wa kanitha witagwo Hope International, na Hope International ni cokete gathondeka association itagwo CIM yawitagwo Christian Independent Movement. Yes. Nitukoragwo na ushirika na makanitha maria mangi. Tari niturari ha Safari Park. Safari Park muthenya hau twina Kalonzo. Thiko igere thiru. Twina mahoya ma kindu gitagwo Life International Ministry. Tukanyitana na ngwataniro iri ingi. Turari kule Machakos. Tugithie ku ni undu wa gukungwira uhotani wa mundu witagwo senator waku. Yes. Kitui. Uguo no turathi na mbere na mahoya. Tondu mahoya ni part imwe ya muturire. Tondu ngihota gukorwo utari na Ngai. Nima. No gukorwo nduri na Ngai ri no mwaka wa ciumwe nake. Tondu ona aria mauga matire nake ri makoragwo nake by the way. Yeah. In fact no ngigeria gwiciria kuria umire ri tangikihota korwo na anja. Yedo kigena anja. Atiri contribution wa contribute ire nigetha ukorwo uri uhana. That is true. Mundu uga ni mundu aiki mauga ni athaka. No uthaka ucio wa uri atiri handu maugire ati uria mundu agaciarwo. So ni Ngai uria mumbi wa iguru na thĩ ni agiri ni kugocwo. We have to believe in him. Amen. Tariu hau hatene ri ndakire bishop wa Mau. Na ngikorwo ndi akibishop. Hindi iyo ndiakibatithagia andu ithaa ria injury time kuma kahwaini uguo. Tondu ni twakigiragio kubatithia andu. Riu tukibatithagia andu muthenya. Okay. No akigwa. Na ni turakiuga atiri andu mathina mbere ona kanitha ni turaka. Yes. In fact ati kale kanitha imwe turaka haha hakwetwo mwiki ciko. Kanitha wa independent. Okay. Tondu riu tuceragira makanitha mothe. It is Christ for all nation. Na twagire ni gwiciria uhoro wa Ngai. Mutongoria ndage ni gukorwo agithii kanitha imwe. Ndaga tuike ngombo ya kanitha imwe. No nyitithanie kanitha nyingi ugakoragwo we mutongoria wa kanitha ciothe. As long as ni mwathani urahoywo ri ugathie kuona undu ta igongona. No twale gicunjĩ gĩa 10. Yes. Nigetha ona urathimwo aria angi makirathimwo. Ni wakiririkana kuhoya rucini muthenya ugicera na nginya ugikoma. Na Ngai ni agukuririkana. Awesome. Yes. Wina slogan njeru tofu ni tofu. Ade? Tofu ni tofu. Iyo ni slogan. Nio. Nyamu yo ri. Irauga ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. No ndovu ni kindu kia bata muno. Jogu. Jogu ni kindu kia bata muno. Yes. Jogu ingihitukira haha uguo ri. Ona ni miaka 2-3 ri. Ikorwo yahitukira haha ya thuguma haha ri. No hega igatuhitukira. Nima by the way, yeah. Wanyita. I agree. Na turari uhoro wa jogu. Tukauga anake ri. Magĩa na hinya ta njogu. Magĩa na hinya ta ki? Ta njogu. Okay. Na turari uhoro wa gukorwo mwina kanyamu muhuko. Mundu atie kuyona ati ni mundu wa tuhu. Kire hinya. Nikio turauga ndovu ni kuu. Yes. Ndovu ni kuu. Tondu no ngithina ri wina njogu ri. Ni kumiruta. Ni twanyita. Ni ukuruta ivore na wendie. Yes. Uguo ri turahoya maundu manene. Maundu manene. Okay. Na especially ta ithu tuthumbũragwo nĩ njogu muno kora Laikipia ri. Twĩraga andũ meyũmĩrĩrie. Meyũmĩrĩrie. Na no tũrie andũ a Ministry for Wildlife mahingĩre njogu icio. Yes. Ndũrathikĩrĩria. Ici njogu tũrarĩrĩria ri nĩ nene. Na tukauga nĩ thaingĩ nĩ igiaga andũ. Iragia andũ muno. No anyita. Na no icarĩrio njĩra nigetha cikare wega. Na andũ magĩe na hinya ta njogu na mendane. Ũguo njogu ndĩrĩ na thĩna. Awesome.
ndakena muno ni guka muheshimiwa na ndu ni makena muno makenio niki messages miario miega muno muno horo wa gukorwo ati gwetha urumwe wa Mt Kenya ucio niguo turenda muno na andu makoiga wokaga once in a while ukahota kwariria andu ingi hamwe aingi biyo thina wa na riu ti hathondeko timetable tuguthondeka muthuri uyu ri ni aruta wira mwega muno uyu na athuri acio mukire nao niguo anafanya kazi nzuri sana athuri megitio muno aya ni athuri afata tuguthondeka timetable nigetha riri as long as kwaragiria andu thina wa kaunti cio ni ndetekira ndetekira gutuika disciple akiriguo wa muoroto FM mugambo wa ma muoroto FM mugambo wa ma eni na ndona gukundu ni guthaka muno kwina design njega muno asante sana na ndingithura gukorwo ndikunduta guku mahinda mothe na tondu Ngai niwe ugayaga maundu ri ona tandia ngukaga ri niguririkanaga ndatinda ngithiuruka guku ndariunga ndakinya mucii ndauga atiri ndihitiririe mai ndathi kuria muoroto FM ona nguragia ati ndikinya thaa cigana getha njariria andu a Kenya ni twakena muno especially andu a kuria Laikipia ndimere ndikuo na makia na hinya na nitugucemania nao ningi muno nginya kuria Thubiri Rumuruti kuria Nanyuki thiini wa Laikipia County of course Nanyuki thiini wa Laikipia County kuria andu metagwa Jose kou Lea wa Jogo andu acio theni mundu gwitwo Samido wa Reri arajira Nanyuki stage ya Reri tuko pamoja sana ndukimwere twakinya na hau no ngukumugurira macani ni mundu gwitwo John Teku Makino ningi muno marandika anake a bururi ni andu afata ni marugame na wira nginya kuria Karatina University ya Rutwo makiri okuo Karatina University Kagima turi okuo ningi muno ni marahuke amenya ndovu ni ku akiriguo thank you ndakera muno muheshimiwa tagwita rigi ndugagiuka ndi wanjita ni ngoka asante sana ngoragwo ndi mwathiki na ndikona uru na ni ngoragwo ngicooperate na maundu asante na rero kuigua twikuria twina mbambari tukonaga twina uru ni uria twaheo chance mwena uyu mukoragwo ande ni ndi mwandiki wa mohoro ri koragwo neutral uko neutral ni ona no nyende kuruta wira guku koragwo ndi neutral no unyandike wira waku gutangathaga guku itogubanga uhoro ucio kiria kwamba gwika atiriri ambai mwethani na mundu gwitwo Rigiji riu tutiakiuga wira ucio ni ukuruta akiriguo asante sana ni hara tugacemaniria ri tutigukiaria mundu gwitwo Isaac Mwaura mwari mukaru wa thirikari ri na tondu mutambo-ini ri maundu mothe ni egubanga na ni akibange ni aranjigua biu ni akituika mwaria asante mwaria mwega na as long as bururi wa Kenya ni ugukorwo na thayu ri hizi na uru na mundu asante sana na tutire na bara na andu aria mathurirwo the muigue mwi mucii mwana tugika micemanio na kuu kirima-ini mugoka tunyitanire inyu muri brother citu mwi sister citu na tutire na uru thank you sir ndakena waini mwega thank you niguo guthiaga ni kuri kaundu watigia tongiugire andu mucemanio next ri ni ndienda twikire na hau Harigiji na hau Harigiji hau uranjira ri ona Nyeri hau uguo kiharo kiria ki hau gitagwo ate kiria kinene muno na hau ki hau njaririo kiharo na hau uguo getha ona kiangeigua ni aguka ri no ukatucemanie hau no ugakimwita no ndigakimwita tondu riu ni njitaga andu othe nganirira guotha ona riu no twakigua no ndakiuga tuguthii na hau Nyeri na tungigithie hau kuruga mwaka ri kwina thina uriku gutirina problem thank you to fireworks tugagicaria tuciamburanie kuu na andu maikara wega akiriguo na mugiciare ciana nyingi as long as ni guthoma au hena bata thank you muheshimiwa tukuga andu magia na utuku mwega utuku ni wa Ngai tuonane ringi asante sana thank you so much good ina 48 etha inya cia utuku ni gucokereria Muoroto FM matauni-ini mothe marikeno uyu ona Shembeteng kiria mundu akwa